Goko ne kwa Kikuyu podcast. Thutha wa Kioni guthii gukorwo na handshake na Rigathi wa Gachagua. Na tuna Kioni ni atwarira Rigathi wa Gachagua mburi ishara ni mohanira na ni manina maundu maria mari na kana differences ciao. Wambugu Ngunjiri ni aria. Remember guys, thainie wa reconciliation ino ya Rigathi wa Gachagua na mundu ugwitwo Kioni, mundu uria uronekana ni akomera muno ni Wambugu Ngunjiri. In fact, Wambugu Ngunjiri can't believe it, tondu ni akoragwo mstari wa kwanza kuona Rigathi wa Gachagua kuma rucini ngina hwaine. Now, after the reconciliation ya mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu ugwitwo Kioni, hena mundu oka andiko aretwo Mashi Simon akwandikite atiriri, politics is very funny. Reggie has been paid a courtesy visit by one Kioni and former Nyandarua Governor Francis Kimemia in his Nairobi home. Ngunjiri Wambugu atajificha wapi? Nake Wambugu Ngunjiri ashokia, nijifiche kwa nini? This just proves those who think will present Kioni in our fight for the soul of Jubilee wrong. No ukionana kete emoji cia gutheka, you can know deep inside ngoro-ini ya mundu gwitwa Wambugu Ngunjiri ina ruo rwingi muno. For your information, very soon already mwira hau mbere ndirona Wambugu Ngunjiri tekũingatwo thĩinĩ wa kĩama kia Jubilee very soon, atutiguthi kuraihu. Oho kwina mbica ĩno ndĩrenda tu analyze kama rĩu tũkĩte hau ha Wambugu Ngunjiri. Wambugu Ngunjiri neira nyena mũcemanio na mbica ĩno ndamwĩkĩra hau nĩ mũkuona wakiri na atumia acio eri, na Wambugu Ngunjiri nĩakoretwo akĩattack muno mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Wakiri wa home thuku nake off late nĩakoretwo muno akĩingĩrĩra United Opposition yatiriri aya tondu me hamwe thĩinĩ wa mbica ĩno ĩmwe. What's going on? Na yothe nĩatũrona makĩhũra United Opposition. So as we speak nĩtwathi na mbere tukĩmenyaga atiriri mundu ũyũ eka ũndũ fulani, ũyũ ũngĩ mwena fulani, because ĩno mbica nĩrarivĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. Na hingwa wakiri arĩ mwena hingwa auga nĩ wa DCP nĩapaisaga muno United Opposition na Rigathi wa Gachagua, no kumahingwa kwerirwo andu magathi nomination hau niho thĩna waingĩrĩire. Now guys, Wambugu Ngunjiri nĩ mũndũ wĩna ruo rũingĩ mũno thaa ici. Remember, tũngĩtua kuga nĩ betrayal thĩinĩ wa Jubilee, no thĩinĩ wa Jubilee ĩrĩa tũrauga thĩinĩ wa United Opposition nĩ ta arahũrithania United Opposition, tondũ akoretwo akĩattack Rigathi wa Gachagua kuma rũcinĩ ngina hwainĩ, augaga Joffrey. This move ya Kioni nĩ move yoka rĩu kũrenga Wambugu Ngunjiri mĩri. Hau mbere areciragia atiriri bara ya Rigathi wa Gachagua na mundu ugwitwo Kioni nĩ kwenderea. Little did he knew that kumbe andu makoretwo makiaria chini ya maji na muthenya woka wa umuthi reconcile. So as we speak, Wambugu Ngunjiri atigwo matawa-inĩ, egũtigwo kũrĩa, and very soon Wambugu Ngunjiri ndamwĩra no ekũingatwo thĩinĩ wa Jubilee. Toro ũguo tu mbica ĩno kana mũndũ ũgwĩtwo Kioni na Rigathi wa Gachagua kũgeithania ĩno nĩ sigino ĩrakuonania atiriri ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na Rigathi wa Gachagua citigarĩte hanini mũno. Ngeithi cia Rigathi wa Gachagua na Uhuru ci hakuhĩ mũno. Remember, reconciliation eno yao ni kuga atiriri ithuĩ gutirĩ na bara,
Remember, Uhuru nia kana Jubilee nia Uhuru. Naigua mauga ati megukome kindu kimwe. Nikwonania atiriri maugite fight iria cireho gatagati ka Jubilee na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua citigukorwo ciho. And before Rigathi wa Gachagua athiete kugeithania na Uhuru, no ngina mangiamba comment, no ngina mangiamba guthondeka njira kuria kwina mahitia mathondeke, kuria kwina ngucanio cieherio, hena kiria barrier yothe iria yeherio, igetha magithi kugeithania ouguo gukorwo ni guthii Rigathi wa Gachagua matigakigethane na Uhuru, ningi muigue Kioni na guku akiruma Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua matigakigethane na Uhuru, ningi muigue Gachagua akiuga atiriri Jubilee kana andu aria angi mauge Jubilee na nduhiri baro. Menda ku make sure igwa Rigathi wa Gachagua yathi gucemania na Uhuru, kila kindu giakorwo gi settled, ni kugeithania na guthii mbere. Nikio ni number 1 Matiang'i hingo aingia thiini wa opposition, kuiga Matiang'i athia nyiki muno, aingira maitiga kuga Jubilee, maitiga kuga Jubilee ni nduhiri baro. Kioni ayoka akiingira na magikanio ni Uhuru, no thutha uyu mutheri niguo ahuanite taro wa njira. But now mega cira-ini ni kurutithania wira. Uhuru mageithania na Gachagua ni ku make sure mwaka 27 thiini wa iturwa iria makona kana kuria makarugamia andu, kuna kuria Jubilee agatigirwo candidate wa Jubilee all as long for fulani ni kuonania nio agatigirwo. Na Rigathi wa Gachagua no ndauga, by the way, reke turore uria Rigathi wa Gachagua nake auga, tondu nake ni andika posti mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, na posti yake Rigathi wa Gachagua auga thiini wa post iria andika thwa kugeithania jamaa Kioni, gather all scatter none, ni kurehe andu othe hamwe. I'm pleased to have received Honorable Jamaa Kioni, Deputy Party Leader of Jubilee Party, and former Nyandarua Governor Francis Kimemia, who called on me at my Nairobi residence. We engaged in extensive discussion on the direction of our country, is heading, and the urgent need to forge unity in liberating our motherland Kenya. We are all in agreement that our unity is our greatest strength. Consultation with like-minded leaders continue. Maigua, gather all, scatter none. Ni kurehe othe igetha gukorwo na unity. Na igetha kura cia kirima ciothe cigathi thiini wa irefe rimwe, no ngina kungikorwo na unity. Na Rigathi wa Gachagua hingo agaithania na Uhuru igakorwo a game changer. Tondu kuga atia kura ciothe cia kirima cigathie thiini wa irefe rimwe. Hingo unit opposition magathie macemanie na Uhuru, because definitely no can happen. Hingo niguo Akenya makayo direction na Uhuru auge nie ndenda tuthie mwena uyu, na Akenya ingi ni makajoin united opposition. Remember, Uhuru will prepare thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kwina ka influence Uhuru akoragwo nako, na anaria kwina andu makamufuata, and nikio rona thaa ici kinara ti mukenu, tondu ni amenya uria kurathi na mbere, ni aramenya ti kwega, ni amenya ona Uhuru direction iria akoya, na direction iria Uhuru akoya ni kamugutha na njira nene muno. Guku ni kwa Kiko podcast, moni manyu maiko nyuma. Thank you, God bless you.